no muratindikana nao no ndiratindikana nao Ngai akohe hinya na we ndugukua ni ugutura muoyo niguo ganage mawiko ma Jehova githe tiguo niguo riu wina ta miaka ta igana miaka 70 kindu niguo riu ri Ngai aguturie wina hinya murugitwo Wilson Gatito we worire 2010 na ria muico wa thimu iria waririe nayo waigire wekora Mombatha hihi niki gwathire Gatito nyuratoigwa Wilson Gatito kwanyu ni haria mukorwa-ini kuria Nyeri County mamu anyu imagine eguko Jane Wairimo na arokire orotene ntakurara mena iwa sister witagwo au Rosemary wa ruguru agikorwo Gatito ni uratoigwa please weyumirie ona ciana ne ithinde kangitwo na gutire mundu ugukuorota akwire anga gwathire gwaikurukire apana wecoka na mucii kana tiguo maitu niguo ndenda waririe kahiga gaku ukere wewe guku gwa kameme guku kwa Njanjo na riu ri aigwa mugambo uyu ri acoke na mucii kana tiguo aya ni ndakwariria Wilson Gatito maituguo Jane Wairimo ndaguthaitha ucoke mucii ni tondu nie ndire undu ndakwikire na wacoka mucii ni gukwamukira na gitio ni njikarite na ciana na ni ndiciromithĩtie uguo coka mucii nigetha tuhote kurera ciana icio hau hatigarite Wilson Gatito mamu anyu haha nena miaka yo meigi kumurokithagia guku rucini ti wega riu thaici angiri toro ringi angirathikiriria Njanjo ari toro no riu ni urokire kana ni otumire arahuke orotene ni no nyende gukuhoya na gitio aiko ni uratoigua na ngikorwo he mundu uraigua uhoro wigie Wilson Gatito kuma kuria Mombatha ria muico ni kuonekire no nyende atwaririe maitu riu ri gwenda wiyumie na ni twera Ngai no ndenda weguo gwaku kuore wire Ngai atiriri Ngai ndehera mwana uyu wakwa oguo na ciugo icio tu ndakwira oguo tu Ngai ndehera mwana ucio tondu ni wewe haria ari nie ndiui ndaguthaitha munjokerie thiini wa ritwa ria Jesu riu cucu maundu macio ri ugutukwa Ngai gutiri njika ni iguaga mwana ucio wakuheire mwana ucio ri no we ugutuma riu tumenye kuria Gatito ari na riria ngakuhurira thimu ngakuhurira ngakwira uhoro wigie Gatito maundu mega githe hau tega we umiona mahoya ni njui rucio ni ugathii kanitha ngari uthomaga ku Roma full gospel kuria mukorwa-ini pastor anyu etagwo Pastor Mwangi kuria mukorwa-ini full gospel ugaithike muno hamwe na ashirika ni mukareherwo ngeithi na mukahe mutumio nyina wa Wilson kamweke onake ageithia andu akinyie ngeithi githe tiguo cucu niguo riu ndenda mume na gutire mundu gakuhurira thimu akwire atia Ngai watu matumone manyare na no ngari atia magwikiria umaikirie bia cia maguta icio ni konimeni githe tiguo itutietagia bia reke riu ni mukumana no ngari niguo muthie mwena ucio ungi na ungeithanirie na Ngai akuhe thai ni wega ingi ni njui kumanagia na umuthi riu uri komaga wega ndia ko muda Njanjo aya ucio ni nyina wa Wilson Gatito uria worire 2010 na ni no ndihoe muthuri ucio riu acoka na mucii tondu riu ukiiga mukuru na wasiwasi no ngari wega muco githe ti uru muthoni ni waiba mwena umwe ni urerwo uguo kana ni Ngai urakurutia na mwena umwe ukunoria akambia na mwena umwe ukiarikitie uguo asa Ngai witu aruta wira kihinyo kana rwage ruru rwakuria kwina rwage runene muno we haria uri na haria uratuthikiriria na haria uratwirorera ino ni tabarira ya Njanjo twiguko DSM Place Kijabe Street good morning tuthitioro wega na ndenda gugutuma thiini wa cheza sita urahora *675# maundu maku magaikara makiri chonje no ririkane kwina upendo draw area wathaka maita mana kwambata na iguru
hwaini thaa ithatũ nĩ ũrekĩrwo draw-inĩ ya ciringi 30 ũkaheo ciringi 20 icio ingĩ ũkonania mũndũ ũrĩa wendete ũkamwambũra ciringi 10,000 ndenda ũhũre *675# ciaku ciahana namba cia mũnyaka gatagatĩ kemwe nginya 6 ũkũhũrĩrwo kĩra waigĩrĩra na maita 5,000 ũngĩigĩra gĩbaũ iroka 100 direct. Alright, nituthiĩte oro wega na karibuni sana. Ndona gĩtoero rĩu no mbica arageria gũchambua mwena ũrĩa ũngĩ na hau nĩ hega. Mũrũgu to Douglas Gino we ũroiga wĩ very na maũndũ maku ũroiga Ngai nĩ arorete tondũ nĩ akwarahũra oro wega nĩ wega ũkoragwo appreciate. Alright. Na ngeithie mũthuri wĩtagwo JK aruta wĩra wa hardware. JK ũgeithĩke mũno awa harĩa ũrĩ na ũgĩe na Saturday njega na Ngai witũ akũrathime. Asanti sana. Na rĩu ndĩrenda gũbanga thaa ici tondũ niĩ rĩu ndĩrenda we woe mweke ũyũ ndũkagũagũe. Ndĩrenda ũthiĩ harĩa happy bill number nĩyo 85151 85151. Ũririkane atĩ hena mweke wa kwĩhotanĩra 350,000 Kenya shillings no more because it's a special Saturday. Nĩ harĩ ũmwe ũrĩhio kana ciringi 500,000. Ũrĩa ũgwĩka wewe wĩbange. Bill number nĩyo 85151 85151. Account name wandĩke demo wa K amount wĩkĩra 100 bas ithuĩ twagĩthiĩ mwena ũrĩa mũrĩega ũhoro wanyu nĩ mũrokire tene ndũgakĩmake ũguo gũkũ nĩguo tũrokaga wĩtagwo maitũ Njĩtagwo Mĩrũ wa Irimũ. Kuma kũ? Kuma Karia-inĩ kana Kambwe. Karia-inĩ kũ? Murang'a. Kana Kambwe. Kũrĩa gwĩtagwo Gaturi. Mũretha ũ? Tũretha mwanake wakwa. Etagwo ũ? John Mugo. John Mugo. Rĩu rĩ ũyũ nake mũikaranĩtie nake wĩ mwega we? Nĩ mwega. We nawe wĩtagwo ũ? Tũ Kevin Irongocege. Kevin Irongocege. Kevin rĩu rĩ mũndũ ũgwĩtwo Mugo nĩ wanyu? Nĩ brother yaku. Nĩ brother yaku. Niwe mũkũrũ kana niwe mũnini? Niwe second born gwitũ. Ndĩroria we mwĩ nake rĩ nũ mũkũrũ? Nĩ mũkũrũ gũkĩra. Nĩ mũkũrũ gũkĩra? Alright. Maitũ. Rĩu rĩ mũndũ ũyũ gwĩtwo John Mugo rĩ kũrorire rĩ? Orire 2018. 2018. Pole sana kũngĩnyita no hanini na nitũngũrũrwo na takĩambĩrĩria gũtinagio na tũkwĩyũmĩrio ro ũguo. Twĩna nyina wa John Mugo na brother ya John Mugo maimĩte o kũrĩa Karia-inĩ kũrĩa Murang'a County Gaturi na etha maitũ eyũmĩrĩrie nĩguo tũthiĩ na mbere maitũ na ngwenda gũkũheaga icio. Mũndũ gwĩtwo Mugo rĩ nĩkĩ gwathire? Mugo arutaga wĩra gũkũ Nairobi. Grogon. Makanika. Na mbica ngwĩciria nĩ mwanengera gĩtoero nĩ wona mbica? Nĩ woya mbica. Alright, twarĩ ũhoro wa wĩgiĩ John Mugo ũrĩa worire 2018 na aruta wĩra gũkũ Grogon makanika mothe ma Grogon ndamũgeithia mũrĩega. Haya nĩ harĩ mũndũ tũretha ũmwe wanyu wĩtagwo John Mugo na orire 2018 makanika marĩa mangĩ mekũrĩa Ngara Desai atongoretio nĩ Kahũthia na mũndũ gwĩtwo SP ona inyuĩ mũgeithĩke na mũndũ gwĩtwo Piston. Haya rĩu Mugo rĩ ũgũcoka gũthiĩ nĩ wa gũciarwo rĩ? Aciarĩtwo 1987 no arĩ o mũndũ mũgima mweri wa kanana. Koguo 87 nginya thaa ici na mĩaka igana? Kĩndũ 36. Nĩ arĩ na mũtumia? Aca. Rĩu rĩ Mugo rĩ rĩa mũico rĩ nĩguo rĩ gwathire atĩa? Nĩ arĩ gũkũ Nairobi. Ithuĩ ona tũtiahĩtanĩtie nake. Aca.
Leure neguo ore riu wathiri atia ne muthenya wa muico ni mwacoka kana mwamenyire atia ni orite ni kuhure twahurirwo thimu tukirwa ati ndaroneka Grogon na ngiona andu makihurira muciari mundu ucio ni ikarangite nitiguo mukirwo ndaroneka Grogon ndaroneka we na werirwo ni makanika wenzake ni makanika mahuraga thimu makoria kanene muci na riu makihura ugwicie ni ti thiko igiri no ukoro hihi tondu ni twarikanire nake ati ni eguka thiguku ya 2018 riu Dithemba riu twamweterera kiaguka riu makanika niguo mahuraga thimu makoria kana muci kumwira ndonekete muci na riu mugorangia mwiciragia gwathire atia ni tutimenyaga ona tuoria aikaraga ku aikara ugu Nairobi Grogon koguo on ario nakomboretwe nyumba Grogon Saudi hala Saudi moyo na riu ri kiateka kana ni mwagithire gwikira indo ciake mwanake wakwa ni athire kurora kuria ikaraga tondu he mwanake maikaraga nake na riu ucio ndaheanire uhoro wake asa tondu ona agitua gwetho nake no amwethaga mwanake uyu alright twari uhoro wigi mundu ugwitwo John Mugo uria ari mu makanika kuria Grogon 20 riu na all the 2018 na nyina wa Mugo twe nake haha brother ya Mugo na nie ndiwe kirege gutuma Mugo agethie na ndakiuge na ni ndoto yake ha Mugo angikorwo ni uratuigwa ndenda mbicio we harurukio na ni wele nyina wa Mugo uria niwe Mugo niwe Mugo angikorwo ni uwe muthuri ucio witagwo Mugo mwanake ucio witagwo Mugo mbicio ekirwo hau makanika ma Grogon na makanika oro mothe angikorwo ni muonete mundu to ucio tafadhali twaririe no nyende wigire thiini wa Facebook Manyari original fan page aikorwo wa me like o me like hau ni hakoragwo na namba no wandike ndumiriri nguhi ni witagwo SMS twanirie nawe na ngicoka kwe nyina wa Mugo ndenda kwamba gubanga oro riu narua ndagurithikani ati kwina king'otore thiini wa PayBill number nayo 805151 account name nyandikira demo wake amount wikira igana rimwe na uririkane ni 350,000 Kenya shillings no wa mwisho this special Saturday ni ari thina shilingi 500 na ni jowi niwe we athimo yaku wigire thiini wa PayBill number 805151 ina Mugo ndeta waririe Mugo umwere twe guku mwere we guku hagekorwo he na undu wothe wa murakaririe acoke na mucie tondu ruo ruri yake ruri ya mwene ni ndi nyina ndi mamu wanyu Mugo gikuoya ngikuhoya ucoka mucie tondu ni njiguaga ngoro yakwa itari njega tondu nduraga ndiraga ona ũngĩ nduraga haha mbica-inĩ no wonane ndacenjirie ũrĩa ndarĩ tiguo wandigĩte rĩu kuoguo Mũgoma harĩa ũrĩ ma wagĩrĩirwo nĩ gũka tondu niĩ ndũraga na thĩna thĩinĩ wa ngoro yakwa ati haha twina brother yaku Kevin cokera muciĩ ndagũthaitha matondu nginya ciana cianyu itũraga ciũragia kũrĩa wathire ingĩkũhe harĩa ũrĩ mawenda ũcoke na muciĩ tondu niĩ ona njiguaga ta ndarwarire Mugo agikorwo na tuigua no nyende ucokera mucie kana ujaririe aiko he mundu uwi Mugo hari ari
no nyenda wanĩrie na ithuĩ tondũ nĩ kĩeha kĩnene ũgatiga mũciari na maithori na maitũ oiga nĩ wacenjirie ũguo tiguo waiganaga warĩ na hinya niĩ ndarĩ na hinya mũno Ngai twara gũcokereria na akũhe thayũ kumanagia na mũthenya wa ũmũthĩ ũririkane atĩ hena mũrigo ũngĩ wĩnaguo wa kũrera Kevin na acio angĩ onokorwo rĩu nĩ andũ anene nĩ marabatara nyina koguo ũndũ ũrĩa ingĩenda wĩke wĩyũmĩrĩrie na Ngai akũmĩrĩrie o tũgĩetagĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Mũgo tondũ Mũgo no arĩũka githĩ tiguo nyina wa Mũgo arĩũka ndĩrenda waguo gwaku kũrĩ wĩre Ngai we nĩwe ũkũrĩa Mũgo arĩ mũndehere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ wĩra Ngai ũguo Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩwe wĩ kũrĩa Mũgo arĩ Mwathani mũrehe Mwathani na nĩgetha Mwathani tuonane nake ũthiũ gũthiũma Ngai. Thank you. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Mũco ndenda mume na nyina wa Mũgo na mũndũ ũgwĩtwo Kevin na ithuĩ hatirĩ kĩndũ tũgakũhũrĩra thimũ tũgwĩtie atĩ anga tũkwĩre atĩ anga nĩtũrabatara mbeca koguo waigua thimũ ta ĩyo mũndũ ũgwĩtwo Kevin ũmenye nĩ conman ithĩ tiguo ithuĩ thimũ ĩrĩa tũrĩmũhũrĩra no kũmũria more information kana tũkĩmwĩtĩra mwana wanyu githĩ tiguo Ngai amũrathime na mwĩke wega wega Ngai akũrathime na kumanagia na ũmũthĩ ndakũrathĩra ũkomage ta kana nyina wa Mũgo nĩ tiguo baba weho kana nĩ athiaga ithio twĩ hamwe mũndũ ũgwĩtwo Kevin mũgaikara mũkĩũmagĩrĩria mũkũrũ alright ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo ũcio nĩ nyina wa Kevin na nyina wa Mũgo na nĩ kĩeha kĩnene Mũco reke ngwĩre mwana arĩ ruo mũtumia ũcio we oiga tiguo iganaga tondũ ndũngĩhota gũkorwo wĩna thayũ chalo ũkĩmenyaga atĩ nĩ harĩ part of you mũndũ ũmwe thĩinĩ wa family yanyu mũtiĩ kũrĩa athire mũtingĩgĩa na thayũ ũguo twahoya Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ atuonere mũndũ ũgwĩtwo John Mũgo ũrĩa worire 2018 yes twetereire rĩu nake mũrwaru ũcio ũgĩtũmwo munde njanjo tũgĩthiĩ goro na mbere asante sana nĩ tondũ wa message cianyu nĩ ngũthiĩ ngĩcithomaga na thĩinĩ wa 20014 na oho thĩinĩ wa Facebook Manyari original fan page na nĩ ndĩrona mũtambo wa TV thĩinĩ wa Signet wĩ chonjo na angĩkorwo we TV yaku nĩ ranyita no nyende kana ũnyandĩkĩre kũhĩtũkĩra 20014 ona ningĩ no ũnyandĩkĩre kũhĩtũkĩra thĩinĩ wa Facebook Manyari original alright rĩu twĩna angĩ makinya na rĩu ndĩrenda gũgũtũma thĩinĩ wa kĩng'otore tũkĩrĩkĩrĩria na andũ mũndũ gwĩtwo Eunice Wanjiko Mwangi we bonus yaku ya 40,000 nĩ nyingĩru haya no ndĩrenda we wĩke narua wĩigĩre thĩinĩ wa paybill number nĩyo 805151 805151 account name nyandĩkĩra ndemwa K amount wĩkĩre igana rĩmwe paybill number nĩyo 805151 no ririkane wa mũico arĩthi na ciringi 500 because it's a special Saturday we mwega maitũ ũhoro waku rĩu rĩ no kwĩyũmĩrĩria oro ũguo mwe gũikaire maitũ ũrĩa twĩnake haha ona ndarĩ aranjĩra rĩtwa no maitho make maihũrĩte maithori na nĩ ngwenda twaranĩrie nake wĩtagwo maitũ njĩtagwo Ithĩra Waithĩra marĩtwa maku mothe Anu Waithĩra kuma kũ Kĩrĩnyaga Kĩrĩnyaga mwena ũrĩkũ Mwea Ngurubani okay rĩu rĩ no ũrĩte nĩ ciana kwa na ti Mwana nĩ ciana cigana 2 morire marĩ agima kana twĩ tũnini yani mũthuri wakwa nyingatire twĩ tũnini akĩrehe mũtumia ũngĩ nyũmba akĩnyingata ngĩtiga twana tũu twĩ tũnini na rĩu nĩ andũ agima watigire twana nawe maitũ nĩkĩ watigire twana nĩkĩ mũtumia ndakĩũraga na twana kwĩ haro ngĩhũra ũrigo nĩ atĩ ũgwĩka nĩ harĩ mbara njigua ĩgĩtwo mbara njeke ta uthi no rĩ wamĩigua mbara njeke ta uthi mũthoni
uhoragwo ne hari no ikoragwo itukanĩtio bara njeke na uthi ikoragwo itukanĩtie ya kiundutho na ya githigithanio rĩu nĩyo ĩtagwo bara njeke ta uthi iyo mũndũ aririkana nginya na kuoya iratu athiaga magũrũ matheri pole sana rĩu rĩ wahikĩte kũ Mũthuri wakwa rĩ wa Murang'a kũndũ gwĩtagwo Maragwa rĩu kana kamwe getagwo atĩa mwana ũmwe etagwo Ibrahimu Irũngũ nake mũirĩtu etagwo Zaituni Njeri Mũthuri ũyũ mwene bara etagwo atĩa etagwo Ismaili Mũirũri arĩ Mũithĩramu arĩ Mũithĩramu hĩndĩ ĩyo twarĩ nake mwaikaraga Murang'a tũikaraga Huruma Ngĩiguan Huruma na rĩu rĩ kwao nĩ ũĩ niĩ kwao ndiumĩte ndwarĩtwo ndagũtwarĩte nĩ andũ macemanagia gũkũ Nairobi mwanĩire gũkũ Nairobi pole sana mũndũ gwĩtwo Ismail Mũirũri kuma kũrĩa Murang'a kũ kwao nĩ nakũ Kĩrĩti okay Kĩrĩti Murang'a nĩguo Kĩrĩti mwena ũrĩkũ Muthoni constituency Mũthithi alright na andũ a kũrĩa Mũthithi gacagi kau getagwo atĩa rĩu gacagi ndikoĩ tondũ ndiumĩte ndwarĩtwo okay andũ a kũrĩa Mũthithi mũrĩega rĩngĩ na Mũthithi nĩkuo kwa mũndũ ũgwĩtwo Evangelist wa Ngũnjiri na nĩkuo tũrakĩhurũkagia baba wa mũthenya wa ira na pole citũ ikinyire bamĩrĩ ĩyo na Ngai amomĩrĩrie rĩu andũ a Mũthithi mũrĩega rĩngĩ nĩ harĩ mwanake wanyu wĩtagwo Ismail Mũirũri nĩ ahikanĩtie Ani Waithĩra Ani Waithĩra rĩ agĩciara mũndũ gwĩtwo Ibrahimu Irũngũ na Zaituni Njeri ciana ici nyina nĩ acitigire thutha wa gũtũngio bara njeke ta uthi na agĩcoka rĩu agĩkiumagara na nyina haha nyina wa ciana ici rĩu nake wetagwo atĩa Citagwo Peter Mwangi wĩ mwega kwa mũno ũyũ wamũgeire thutha kana mbere ũyũ ndamageire thutha nĩ erĩ ndamageire thutha ndauma kũu ndigagĩkuĩta kĩrĩ mwana ni nĩ ũru mwe ndagwĩbanga na ihenya rĩu koguo wĩ erĩ haya mũndũ gwĩtwo atũkanjĩre etagwo Peter Mwangi Mwangi rĩu no wende kuona your brother Irũngũ no nyende kũmuona tondũ ona nĩ ndũrĩ yani kuma menye rĩrĩa nderirwo atĩ nĩ tũrĩ ciana ingĩ hau rĩu niĩ ona ndambĩrĩirie gũkorwo ngĩũria mangĩkorwo mekũ na Zaituni Njeri rĩu ona mũndũ ũrĩa wanjĩraga nĩ mũrebi arĩ mũrebi nĩwe watindaga akĩnjĩra akanjĩra na arebi nĩ maragia ũhoro wa ma mũndũ angĩnyua njega gĩtoero ũngĩkenda mũndũ ũmenye ũhoro wa ma ĩyo kamera ũngĩkenda kũmenya ũhoro wa ma mũndũ mũrebi nĩ ahenaga ũhoro wa ma rĩu rĩ na ekwendaga kuoya gakiripu kau ũguo na nĩkoywo wega mũno hau ũguo very nice shot rĩu rĩ nyina wa Zaituni ndĩrenda rĩu warĩrie Zaituni na Irũngũ wĩ hau tamarĩrie wĩ hau Ibrahimu Irũngũ niĩ no nyende harĩa ũrĩ nĩ ndĩramwetha na Zaituni Njeri hamwe na mwarĩ wa nyũkwa Njeri nĩ ndĩramwetha mwĩ harĩa mũrĩ tondũ rĩu niĩ nĩ nginyĩte mũico ngona maica makwa me handũ horu no nyende kũmenya kũrĩa mũrĩ rĩngĩ njũkĩte gũkũ gwa Kameme nĩgetha menye kũrĩa mũrĩ tondũ baba nĩ arĩkirie kũmũhitha mũndũ gwĩtwo Ismail Mũirũri nĩ ahithire ciana icio na ndenda ona ndahũra thimũ nĩ kũrengarengaga alright
Rĩu mũndũ gwĩtwo Ibrahim Irogo Zaituni Njeri mamu wanyue haha mũndũ gwĩtwo Anne Waithira na nĩ mwakĩgĩire brother ĩngĩ ĩno ĩ haha ĩno gwĩtwo Mwangi na ĩyo ĩngĩ ĩtagwo atĩa Michael Njoroge no nyende kwaria Irogo Ibrahim Irogo na Zaituni Njeri na baba wanyu imĩte kũrĩa kũndũ gwĩtwo Mũthithi na mwaikaraga harĩa Huruma Gay1 no nyende mwanĩrie nani. Alright rĩu rĩ niĩ nĩ njũĩ report nĩ yakinya tũkwambĩrĩria wĩra wĩhorere ũguo na ũreke Ngai arute wĩra wake kũhetũkĩra ithuĩ na hatirĩ na andũ rĩu tũrĩ haki ciana icio Njeri no arĩ mũndũ gwĩtwo Irogo othe ndingĩmaririkana tondũ mathĩna marĩa niĩ ndatũngire twarĩ thirikari-inĩ ĩrĩkũ twarĩ thirikari-inĩ ya Moi kana ya Kibaki ya Moi na rĩu we ndũngĩririkana nĩ rĩ wagĩire andũ aya mũndũ gwĩtwo Mwangi na ũririkane mamu wanyu igaga nĩ ũyũ ndoĩ ndiarĩ mũciare nake nĩ megũgĩũka wendo wake make Mwangi nĩ akoretwo akĩhũrĩra baba wao thimũ no atĩ ndoyaga rĩu kĩndũ kĩrĩa gwĩka rĩ nĩ tũgũbangana rĩu kĩrĩa tũgwĩka rĩ ithuĩ nĩ tũkwanĩria nao na tũkwaria na Zaituni na tũkwaria na Irogo ndũkamake tiguo aya rĩu mũkumana na nũngari nĩguo tũcoke tũthece ciangĩ we nĩ tũgũgwĩta. Thank you ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo